wanyu. Nimumwendete? Wapi makofi ya mheshimiwa Ndindi Nyoro? Tusimame sisi wote, tusimame sisi wote. 1 2 3, makofi ya CBC. Karibu. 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 Aya, asante sana. No tuikare thĩ tafadhali. My brother, our MCA, Mheshimiwa Masigo, our head teacher, Madam Alice, amuna all the other teaching fraternity, Alukuru Oyo St. Mary, our BOM chair, our assistant chief, Bwana Benson, amuna neighboring chief, Bwana Ken, atogoria all the athukuru wa St. Mary, hamwe nginya father witu wazazi wa St. Mary's Primary School ama comprehensive, na hawa wadosi wa kesho ambao ni wanafunzi wa St. Mary. Ngai ni mwega na hindi ciothe. God is good and all the time. Tonyorokia kiharu. Tonyorokia kiharu. Asante sana. Ehede tutiro haha ni ciana cia PP2. Masigo na nĩ mũĩ Masigo ena nginya handũ andũ mathiaga kũina ndaci. Oka ndamũgũtha ĩmwe athiĩ umĩrĩte. Masigo andũ mainagĩra gwaku na nĩguo ndĩragũcinda kũina we nawe. Koraga geria gũikia kũgũrũ kona nĩtakoracoka na thutha. No nĩ wega nĩ tondũ no nginya tuka join arutwo rĩrĩa tuoka kũrĩa matindaga. Wanafunzi mnataka kujiona kwa TV jioni? Yes. Mko na kuona TV-ni? Yes. Na TV yuge tumako. You ekwenda mokwenda yuge tumako. St. Mary's. Ate tumako. St. Mary's. Ni mukwirorera? TV ciothe. Tareke tuthomerwo mohoro ni mundu umwe guthoma hwaini. Tuigue uria gututhomera, tucoke icio ingi ciothe ni igucoka irehe. Reke ndimwitire ningumuonete handu. Wambui wa Kameme. Nimukwenda tuthomere mohoro? Uria guthoma hwaini? Karibu sana Wambui. Thank you, sir. County ya Murang'a North Bay na Ruhuho. Niturairie mwaki na tutianangite. Shemania na niĩ mwari wa Wangofu mũtambo-inĩ wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngĩkũhe ndeto ndĩ thukuru wa mũthingi wa St. Mary's gũkũ nĩ kĩharo thĩinĩ wa county ya Murang'a. Kũrĩa mũmbunge wa kĩharo Ndindi Nyoro ekinyĩtie na kwamũkĩrwo nĩ ciana na nyĩmbo na ndũhiũ nĩ ũndũ wa kũmanyorokeria thukuru kũrĩa maratũraga makinyangaga ndoro, no rĩu marĩgeraga thĩinĩ wa kambro igũrũ na magacoka makahakĩrwo thukuru ũyũ wa rangi na ũgathakara. Aciari arĩa magwĩkinyĩtie thukuru-inĩ ũyũ wa St. Mary's nĩ mokĩrĩire mũmbunge wa Rarieda Otiende Omolo nĩ ũndũ wa kuga mbunge ya 13 gũtirĩ wĩra ĩkoretwo ĩkĩruta, makĩmũria eheranie Ndindi Nyoro na ambunge acio kuona kĩharo thukuru no irakwo, tairo no irekĩrwo, bara no irakwo na wĩra mũingĩ ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ mũmbunge Ndindi Nyoro, makiuga nĩ kao ga gwĩciarĩra na nĩ akoretwo akĩmarutĩra wĩra. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Thank you sir mheshimiwa, thiĩ na mbere na kũrutĩra andũ a kĩharo wĩra, nake Masigo athiĩ na mbere na kũrutĩra andũ a township, nĩ mũraruta wĩra mwega, Ngai amũrathime. Asante. Nĩ mũrona nĩ gathaka live gũkona gũkĩra TV-inĩ. Wambui ekuo mũno, asante sana Wambui. Nĩ mũroragĩra Inooro TV?
Gũkũ Mũrang'a mũiguaga nũ thomaga tareke njigue wega gũkũ Mũrang'a rĩ nĩ mũroragĩra Inooro TV mohoro nũ ũthomaga mohoro hwaĩ-inĩ atĩ Inooro etagwo atĩa nĩ mũkwenda tũthomere mohoro Victor Kĩnũthia, karibu sana. Na nĩ mũrona Victor agũrire mũbuto mwerũ wa gũka St. Mary. Arutani na aciari a St. Mary na arutwo mũrĩega. God is good and all the time. Rĩu rĩ thome mohoro rĩa ngũthoma hwaĩ-inĩ mwĩroragĩra Inooro TV mohoro nĩ ndehaga wega nĩ tũrehaga wega aya arutwo a thukuru wa mũthingi wa St. Mary's gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ maratũngirwo nĩ kĩmako makĩhingũra thukuru thutha wa gũkora thukuru wao wĩna ũthiũ mwerũ kuona tiguo maũtigĩte rĩrĩa mahingĩte. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akinyanĩirie tabarĩra cia gwĩkĩra thukuru kamburo 20 iria nĩ ciothe gũkũ Kĩharũ. Aciari arĩa megwĩkinyĩtie hĩndĩ ya kũhingũra thukuru ũcio St. Mary nĩ macokeirie mũmbunge wao Ndĩndĩ Nyoro nĩ wĩra mwega akoretwo akĩruta kũrĩa makoretwo makĩmũria harĩrie kuona kaũntĩ ya Mũrang'a ndĩrĩ yaruta president na no mende atuĩke. Maugĩte wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta wa kũnyorokia Kĩharũ nĩ aiganĩte kũnyorokia bũrũri wothe ta president na angĩtuĩka president onao matingĩthũa. Ngĩribotera Inooro TV kuma St. Mary's Kĩharũ kaũntĩ ya Mũrang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia. Asante sana Victor. Nimona nĩ kanda ndungu ũrĩa yũkaga TV-inĩ Thank you very much. Na rĩrĩa wona mahinda gũkũ ka inspire nginya arutwo aya tondũ nĩ njũĩ aingĩ no mende gũtuĩka atangathi tawe. Ona rĩrĩa Wambui ũrĩ ona kanya ũke warie na the young ladies agũkũ St. Mary nĩguo makinye mĩtaratara ĩrĩa wakinyire ũgĩkinya harĩa ũrĩ. No mwende moke? Mamuonie gũtuĩka journalist? Asante sana. Mĩario yakwa gũkorwo ĩ mĩkuhĩ na wa mbere njokerie mwarimũ ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ nĩ tuonete improvement ĩgiĩ gĩthomo gũkũ St. Mary. Hau kabere aciari nĩ njũĩ nĩ mũĩ twataranĩrio na thukuru cia Mũrang'a Township St. Mary ndĩrakoragwo ĩ handũ hega mũno, no mwarimũ nĩ tũrona ũrĩa ũkĩrĩtie thukuru ũyũ na nĩkĩo tũrakũhe full support nĩguo thiĩ na mbere na gũtransform thukuru wa St. Mary's na nginya itũra ritũ rĩkĩagĩre. Wa kerĩ, ũmũthĩ nĩ tuoka thukuru wa St. Mary na ciari tondũ nĩ njũĩ nĩ mwĩrĩga ona ũrĩa ona niĩ njĩrĩga ona koti ica ikuhĩ nĩ muona thukuru ũyũ rĩu nĩ transformekete wega biũ atĩ ona harĩa hangĩandĩkwo St. Mary's Academy. It is a better school than even private schools in here in Mũrang'a. Nĩ tondũ nĩ tũrutĩte wĩra wa the whole school ĩna tairo tũrarufu upya thukuru ũyũ nĩ mũrona block ĩno harĩa hatigarĩire no this block thukuru ng'ima ĩna tairo nginya baranda na rĩu ĩna kabro na wĩra ũrĩa mũtigaru tũrokire na ihenya tondũ ciana itingĩragire kũhingũra thukuru no harĩ kawĩra tũtigĩtie kanini tondũ tũgũthondeka thukuru ũyũ o torĩa twathondekire St. Joseph kũrĩa mũrona tũtigĩrĩire kwenjetwo tarĩ mũgũnda tũhande tũmĩtĩ twega palms tũcoke tũhande nyeki njega ĩrĩa gũtumana wega tondũ tũrenda o ũrĩa andũ a mũthigiriri mekaga aciari mũndũ eka ũhiki area ĩno tũrenda mokage kũhũrĩrwo mbica gũkũ tondũ nĩkuo gũthaka mũno. Na nĩ tuonete ti kĩgathĩ ũngĩthiĩ andũ arĩa maumĩte raha mũthigiriri andũ mekaga ũhiki magathiĩ kũhũrĩrwo mbica in a public primary school. Wathiĩ Kĩangage
ungirora the entire locality kundu kuria guthaka muno ni kuria ciana ithomagira na ni njoyo na Ngai ni akumateithia uthaka uyu uingire nginya hakiri-ini na performance-ini